Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago maituko Njenga gwitũ mwe mũto manjĩtaga Njenga wa Wambui. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Roma. Jabaira, good morning. Good morning, uriho. Donna, you're in support of Africa. Kwena maũndũ marerwo horo ĩgiĩ AI thĩinĩ wa emerging technologies kũrĩa thĩ ĩrathiĩ na Africa kũu nĩkuo conversation ĩrathiĩ na mbere. Ona harĩ tau hena mũndũ tũkoragia nake akanjĩra AI nĩ ĩrarorwo ũrĩa rĩu ta ngũrwe ũkadetermine sex. Tau ta mũndũ ena dairy family ora utuka ate ng'ombe cia iria nyame ni iraciara ndume ni hathara bati guciara heivas kuguru AI gakuonia maundu macio na kundu kuingi ta no fertilizer ino through subsidy iria na mbere guku bururi uyu do you know it's also a technology ati no aririkanio na ka message o ka message ka urona kana maundu mari oraigua ma company rĩu ta Star na kure na iria ingithamu tikero tucigathĩrĩria horo ĩgiĩ ta kũrĩa gwaku Kinango buri internet ikoragwo hana atĩa kũ the kidogo yes so to nginya ko ina fiber no nĩ kũrĩ either router kana nyamũ cia Starlink na iria ingĩ na macukuru kwa mũhiano ta guta kũrĩa wathomagira harĩa mũmito kĩbĩceko private hena internet kĩbĩceko kũu no gatũrĩgeria now imagine mwana we China etugo kana ka toddler kau ũguo ka mĩaka 5 ati nĩo marathondeka to robots enabled by AI gũtuma rĩu kwanyu na aratuma na cerahani kũrĩa kwanyu na marahata thoko ndũnyu no choke ciana icio igakorwo the same marketplace thĩinĩ wa thĩ global village nĩo ona ndĩũragia atĩrĩrĩ agatwĩ haha nĩ ũndũ tu wa Ngai tondũ wa rĩrĩ ndaririkana atĩ mwarimũ witũ wa mbere gũtũthomithia gĩthũngũ twĩ class 4 okira gũtwĩra this is a bunch of keys tĩrĩu kĩu kĩa gĩthũngũ kĩnene mũno na ithuĩ tũkĩigua a bunch of key wakĩmenya kũrĩa twagĩthomaga iPhone ndathi K4 kĩgwa H4 hurubaru rĩu gũkĩra rĩrĩ njega ajũ kwenda mũthenya kugu kwenda rĩrĩ kwĩna technology for development strategy na sustainable harĩ maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na ririkana Njenga by 2050 tuko tuna $2 billion ici igĩrĩ now ujana ũrĩithagia ngũrwe ũrwambĩrĩria gwĩciria thoko ya kwenderia $2 billion igĩrĩ thĩinĩ wa Africa kuone kwa dadra mũgũnda koi automate mũgũnda ũcio tipox cities ati harĩa kĩrĩa shoma sufuria ati shoma sufuria na rĩmwe wathaka ũrĩa njoka to tiheu wega no nĩ ũkarora thĩinĩ wa thĩ na ũhoro ĩgiĩ ndũnyũ ũtwata rĩu nĩ njũĩ ta gũkũ ũrĩa ũngĩrora nĩ ũndũ wa twantonya ng'enda-inĩ rĩ nĩ gũtũkora matũra matiganĩte thĩinĩ wa Africa koguo nĩ ngũra kũhe ũhoro ũcio no wega etagwo wa ni wa mwandiki na no wega andũ rĩmwe andũ tũkamanora na tũkanjia kũrania ciũria ndikĩru mũno andũ bilioni 2 kuo nĩ kũmaanisha gwa gũikara gĩa kũrĩa gwa gũkoma na health so twanjie gwĩciria nĩtaratara sorry onage kũrekeria rĩ one of the innovation ĩra showcase agwo rĩ nĩ Murang'a telemedicine ona kĩũndũ kĩu ona korwo hakĩrĩ na igeca rĩa rĩrĩ privacy ya your data Njenga no thiũ na kĩrĩ gũtuĩka nĩ arorwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ ũtoĩ rĩ ũkũprotect atĩa data yaku no ũgakora atĩ no ũthondekwo nĩ marĩgĩtarĩ 20 kuma South Africa kuma India na kũrĩa kũngĩ rĩu ũgacoka ũkaheo ndawa iria ciagĩrĩire kwĩna ndawa ingĩ temwe cia kũbanga ũciari tarahũthĩka mabũrũri marĩa mangĩ Efeso 3 kamũhari ka 20 Efeso 3:20 ugatĩre na rĩrĩ kũrĩ Ngai
uria uhotaga gwika maundu maria mothe tumuoragia kana twiciragia na agakiriria muno kuringana na uhoti wake uria urutaga wira thiini witu. Amen. Efeso itha tukamarika mirongo ere ndina mawakiri guku na by the way wageithio ni kandira itagwo Muyahudi. Muyahudi ni ndi atonya kirathi kuria South Africa. Oh, okay. Na Muyahudi ri athoma nya mwiretwo genetics. Ega gucoka ngwire nake athiete kuria South Africa nake arathoma uhoro wigie genetics. Omwere ni ndenda blackhead doppers. Icio ni ciorete kuheo ndenda kugura. Tatiga ni kukwira na tanyandikira kire urathoma uhoro wigie genetics Muyahudi doppers. Na Muyahudi by the way ni mukurino. Na ndendo kugeithie sorry. Please igiago kugo guo ndamenya maciira twira oi toje kwaria ndetorici he muthuri wetagwo Arab Koech. Kana baba chela muka ututhikagiriria na aranjirire ndaumaga nyumba kimuri gitaikira kana muthuri wena makiria ma ng'ombe magana ithia guthondekwo ni ndagitari Kamau wala net haya so aranjira ngugeithie muno na aranja ni turaruta wira mwega kimuri na tuthie na mbere gukinyira o hau kugo baba chela chamige ugeithike muno arabweri. Ona muthuri wetagwo by the way wainaina wa Kabaiko twaitie nake aja ni aguka utwira atiri na aiko ona gwithia na mbere ala mari thino wa Rift Valley ni atia kurathie na mbere twina wakiri Ibrahimu no rire kina ngofu macharia karibu sana. Thank you muno jamba ya nyamu yo nao ni akuga ate nyamu yo ni andu tweta Christ Army kana jeshi ya mwathani roria bini ino roria bini tawo Christ Army andu mamenyanaga na iremba ni ngoda kumenya kiu tawo Christ Army ni jeshi ya mwathani ya kuingata ngoma na kuhuruja maroho na kuhuruja maroho zaki baadhi te kuingata ngoma gatagata ire kao mwe wetha heti mahurirwo nyahujo mama ngokire gukora. Karibu sana gaidi. Asante sana. Thank you muno jamba kugira na lengo no kana dojaga kwa to my brother ona wakiri Charles. Okay. Tugirungwo cia bururi riu no kana ndeto njega muno to riu the haria yerekeire ni kurana technology ni ndonire ukirorera mabururi maria mangi ni mathiete muno ni ndonire ona andu ni marahota riu kunyita internet mendege-ini no wike TikTok wi ndege-ini riu guku riria kina ngofu turetha haria heka muti ungi hamba wethe network o tweet maundu ma bururi aria angi mararia mendege-ini ni wega twicirie na mwiciririe riu wa kuria thi rorete tondu ndeto icio waria cia Africa ngoretwo ngithuthuria muno Africa na ni ndireyuria niki kigiragia Africa inyitane toria states cia America cia nyitanire United States of Africa nigetha tuhingure thoko nigetha muthuri ugwitwo Michael athinja ngurwe haria mwimuto ni arahota guciendia gicagi gitagwo kia Funda Nigeria kana ni arahota gutwara ngurwe ciake South Africa atari na bottleneck ciake kana gekira mbugi gathie nigetha tuone mugithi urauma Mombasa ugathie nginya Egypt tugire mugithi urathi ugathi South Africa ati ni ukuingira utware thoko uria tuonaga Japan andu ni mari magairio magekira irio ikafu magacitwara thoko kilomita 1,000 na hwaini ageka atia akainuka oguo thengio muno na ngwenda kwendithiria ciana ciothe iria ireka igeranio best wishes kapsea na marambiririe na tumendithirie tumutume ndumiriri cia wendi mwega na tumere kwina rucio na ningwenda gukugeithia tondu mahinda ma Sunday ni twakionire andu ni mari cikaro mwanya makigeria kurunga bururi tongoria wa bururi tukimuona kuria Moiben munini wa mutongoria nake arari kuria Kiambu kwa muthamaki na turaigwo na nie ni ndakikinyite kuria Nyeri kwanyu na ndiragitumwo na ngeithi cianyu muno ni muthuri witagwo wa Rutere na nyina wa Tom maranjiro nao ni mareciria uria waru wao ungiambio riu kwendio kuma Kiafunda na Kabaru ukendio kundu gugwitwo Kigali ukendio Botswana mabururi mananja
na ngeithi nyingĩ mũno cia mũthuri wĩtagwo Alfred Gisho na Kavamiano na mũtumia wĩtagwo nyina wa andũ kũrĩa bara-inya Karangatha. Thank you. No ageithio nĩ mwanake ũcio wĩtagwo Mũyahudi nĩ mũrataguo mũno university na njengara thoma animal genetics and FAO chata kũrĩa South Africa. Munyui Charles, karibu sana. Asante sana. Ukiona kama ihoru acha dina ihoru no nyambire guthikiria tondu maundu maria muraria na maundu manene muno na utige gutinda tukiheni generation ino na maundu macio murauga ri nie kiramakia ni ati haria togo no guthondekera niho thina uri tondu thaici ndindaigua governor uri ureciria uhoro wa nathari serious thaici no maririo uhoro wa curu na ni mwega biu na matumbi na maundu ta macio na maundu ma turaria Mike niguo matuike na magukinyanira no manjirie from haria habiri kiambiriria gikorwo gikiega we wanjira I was for idathi tuli oro how can you imagine I for idathi tuli oro area ro icio so I also wish ciana irire kagerio all the best like my brother has said maundu ma exam matige kuhea ciari na matige kuhea arutwo pressure ne muno maririkane mundu ena njira yake ya mwikiro wa maundu what is important the due process yo umirikie ukiothie tene no ingi na mbere andu akiambu gwitu ndikimere magithika muno na tugicamania hani hakorwo heaga tondu tukona kanya ga guciranga na nitugucira no those things we are talking about do no muhaka tukinya handu tuge reke andu aya mataramenya maundu maria magwo no guikari andu aya marokiro rucini mundu agakuhe andu irio na kiri mundu tari uratuika serious uhoro wa kuria ciana ici irongerereka thini wa matura maitu ri itari na githomo kiria kiagirire ri itari na mwikiro wa maundu ndiraigua governor no murauga youth polytechnic ciake ciothe ni free ungimona rucini tene makorwo mokirite na bursary cia university na secondary schools ona ti function yao by the way for the record no icio nicio mwe kwiganithia nacio muno tondu ni mamenyerera ye andu aitu ni mendete bursary I am one of those people marauga bursary icio cio icikirwo handu hamwe itikehere mbeca icio maheanaga ri ndikicikirwo handu hamwe mundu uyu ni polytechnic youth polytechnic athomithia andu plumbing free oro guthaka rwaka gwitu to ni twakaga ri na we have no apologies ad nyumba icio ndungiona plumber wethaga plumber thiku ithatu kwage na kaishu ga thitima ndungiona no governor ena polytechnic ndenderu ni kuraruirwo enge karura ni kureka ate how come you cannot say ciana ici ciothe tuhate iciothe watha no wagwire kana wathire atia thiwike plumbing thiwike maundu ma electricals reke maje kuruta wira ku na ugi atire mundu agia kanyumba ri ni turiroraga wandikite andu igana magerire polytechnic ici citu certificate ni urahe andu wira ari magerire haha niguo mundu ageta experience yaje kuoneka na njira iyo those are the things we need to do tige menyonywe no mundu wa nyumba ujitikire tuingire thiini wa Ndereti na tondu ino diuma yo ru hari maciira ma kũhagũra mũthuri ti Gachagua no ni afata pole ni ona nginyire ni ona guari ni oturi guthie riu ndigute mambere tondu ikiuga ikinye thainya ni gukorwo tukianjiriria hearing application for the seeking to discharge review koguo umuthi courtroom namba 18 fourth floor niguo maciira ukorwo ukianjiriria kuma thainya twanjiririe okiri umuthi niki twagirwo no ko tukiona niki giki gigukorwo githikiririo ona wakairia tuthiete thiini wa maundu maya mangi number 1 gwisi andu nimekwenda mamenye maundu ma haria mambirie na ihenya twambirie na motion notice of motion ya National Assembly na githia igirwo bunge ya National Assembly igituika motion no avotirwo ni abunge ingi uria kiwango kiria kiendekanaga motion ni ucio gituika no athie kundu gwetagwo Senate na Senate yathie gituika igoti na igoti ria Senate ligithithuria count by count na likivotera count by count kana thitango gwa thitango na ligituika ndia kihitukiriria cia hitukire but importantly ona kono mweri ni jiganu ya gutuika number 1 muthuri wetagwo deputy president Rigathi wa Gachagua ne arutwo wira-ini ni impeach ona ne arutwo wira-ini so from that point on maundu magithi igoti-ini
but we have seen subsequent to the petition ile ciokire ri ni kwagire na order igiri he order itago ya Nairobi na order gwitago ya Kirugya na order ya Nairobi yagiragia ku replace kana kweheri kuya mundu ungwikira gituro-ini giki kia deputy president na already by that time gucia Kindikina Professor Kindikina gitwikite ne heo wira ucio order ya Kirugya ari more specific yugaga Professor Kindikina gatwike sworn in short ndaikarire giti yari specific yugite uhoro wake ndaikarire giti ndagatwike sworn in so what happened after that nigo tukinya haturiri ni ati ukigea na riu na preliminary objection ya mbere yari kuga tondu unuririkanaga through the Article 165 yuga gacira wothe woka na watu wa certify on agent number 1 number 2 watu ikawe ni urarise maundu maingi muno makonaina kiwatho na rights cia mundu ri ndugacirwo ni jaji umwe kugu kwari na ihoya ucirwo ni majaji makiria momwe na ndagakone namba even kana hanaine ni kuga ti andu na ti jaji na ti jaji ana uciana ndo amatua maori matigatuika ni maiganana ida mako mari atano kana atatu magigana no menye ucira no wagwa ya koron magi koron mari ana no ri mari atatu ri gutiri hindi magiganana either megutua na njira eno kana eringi eri no against one kana atatu mari othe gwituika ni kwagea na dispute ya mahoya mekirwo ma jaji mako mari atatu ri uria wa mahea na jaji ari Article 165 iraige mahea no ni chief justice no ni gwakarari gwatuika atiriri kana gwatuika aria maneanirwo ruwa citurari horo wa jaji ogora na aria ngiri mekirwo wira-ini ucio ni deputy chief justice ko kiuria objection yari ya mbere ni mekirwo na njira ria yagirire ni chief justice kandi DCJ moving past that igotiri gitua gutiari na mahitia ati horo wa ko panel igoti riu ni administrative na deputy chief justice netikiriti kuruta wira uriku ucio uyu kana preliminary objection ni ingi ya kuga atiri ni sawa no inyui haha ri jaji amwe kana otheri mwina orata mwina ni munyitanite na andu makone na cira uyu kuma speaker wa senate kinya ni murathianira tumuhiki ugo ni muratwika mundu hirwo kawira haha ni uri ungi na uri ungi ahe ugo gwituika riu ni preliminary objection ingi koguo ri uria mwikaga ri ko ke undu takiu nikioneka ni wega kweheria gwituika uracira cira wa murata waku wata kwegemea mwena kana uri ungi igoti ro riu rigitua tiguo koguo objection yo yekate koguo essentially twago no gukorwo tugithikiriria maundu maria riu cira uria wari ho wa kweheria order ici ciiri kana guci majaji uiga majaji na no wega higukiruka hau ututhereria atiriri thina wari ndugu na kwandikanira mawira kana ni tondu matiandikirite matiugite matianatie korwo no moigite ni tweina kingi ni tuthianagira mohiki mbere ya cira ri ni hakare na thina gwatuikira kuringana na aria matwarite cira igoti-ini ri mwena wa DPO rake hagurirwo ri ni ati ucio niguo ari thina ati mutina twira maundu maya niguo riri turiizi oro hau oro gatene kana tugitikire but what is important in terms of igoti riu ni atuire hatirira mahi hatia na mahitia na rigitua na horo ucio githira niguo riu tuke wiki no ukihano date ya maundu maria megukika atia megukorwo na mutaratara uria ugukorwo gitukorwo muthi so the issue remains tondu igwa tagwathirwo kurathirwo appeal na igoti ria court of appeal ri ni kirugamagia kuringana na order guthikiririo uria mekuthikiririo na order ria mekuruta ri igoti no ria mbere rugamie maundu maya mangi twambe tuthikiririe ndeto iriku tondu gwici appeal irokira haha impaneling again ati majaji me cira-ini na njira iria yagirire kana iria tagirire koguo mangithikiriria cira ri igoti ria ringi na nio niratua matiago no gukorwo mehore no na ne ugia na changamoto koguo order itua ria omothe koguo maundu maria tukwenda itua ria hutia court of appeal matua maria omothe tuguthikiririo omothe ri na ni guhanyukirwo thiini wa court of appeal ri thikiriria kana majaji ma no maracira cira uyu na cira uria court of appeal ukoneni na majaji maya koguo ni ndenda andu aitu maigite atiriri riria toigire right ya andu ni ati kana hinya wa andu wa kikatiba ni judicial executive na legislature
riu maundu ma murona ni andu maki exercise mahinya mao na nikiona kinya mwakirita 500 mekure marugamirire andu honge nyingi na ndirakena ni akenya tondu mararumirira maundu ria marathi what I would expect ni andu manyihanyi expectations in terms of time yete no maka maundu meko guthio kiongo wiki atia igoti ni ria mutaratara no tige gutara andu matige gutara wins atiru ni warugamio ni gweka atia andu majie kwihariria atiriri ati that is due process na ndingiaga no muhaka korwo ihandu hariku ihandu hau mitaratara ya igoti no muhaka ona igwa cire no amba kurugama no weka atia thirikana hena petition ile substantive ya kuga ndiarutirwo wega riu eheria uhoro wa kweheria order ati ona thaa ici Professor Kindiki agituika netikirio riu tuge within a day or 2 or a week ni gwatuika riu na gutina appeal icio riu ni twetikira ni agituike sworn in hari ona cira wa kuga ndiarutirwo na mutaratara wa agirire ungithie quite a number of months kana even years na hedio deputy ungenekire atia ni ikarire gitine twikire sworn in and that is how it is riu andu majie kunyita mitaratara eno na ndukoneo utige kuona uri ungi na ngwisia social media ukina maundu maingi muno but importantly how riu ngwisia ne hotukiri ta twire atiriri ta to break the conservatory orders niki conservatory order ni order ya kurugamia maundu maria mothe mekuonekete undu ria othe kuringana ria agikirwo ni ohoro riku ni kuga ni arugamia maundu macio maria mekitwo na maria marathi na mbere na maria magunu gukorwo magikwo ni mamba kurugama kinya kwamba guthikiririo ndeto ikinyete hanerorete nako na order yo ndiheragio ni kindu kingitiga o guset aside no igoti koguo no igoti ririuga nyamuno ni eherio koguo ni kugatiriri it is in force Diki CS dakehitithio yes daka umuthe kana rucio kanoke kinya igoti re set aside order koguo no magathikiririo riri cira wa kuga order no yaheanirwo riu ni ehere na ngucia ndeto niyo kwagirwo no gukorwo kia niyo ikukuma tha gukorwo kiambia so kuringana na igoti riu ringiri kuga ati ari kana no tugithie na mbere na kuria kana na gukanira ruta order kana ritina rutari that would be something we need to watch out for okay atere macharia kadu maroria tereri riu ni kwa appoint muthuri wetagwo Kindiki ne hituki no ni CS itano interior riu andu matio maramenya atiriri ari oho kana imite tu twena muthuri ti deputy president Rigathi wa Gachagua etuto kana hihi ni tukuragia metho ha to makutire wira ucio ri so thaicire no substantive deputy president kiwatho kuratuika ni Rigathi wa Gachagua so gukorete ni auta wira ta kwa muhiano akorwo ni ta micemanio no jenga ikagwo ya IBEC ya county riu ni araroka wabici katararoka Kindiki ari okuria kwa interior githaka undu kuna tahi kurare kugie na itua ria igoti ona kwa ni Supreme Court kuate well otugithia na maundu mayari haha ri hena ihoro hena vacuum haha no deputy president thank you muno jamba ya wira no wega guthereria Kenya ati riu haria turi ni twahitukire political process riu the legal process na legal process ile twinayo ri maundu maingi maria rathuthuria ni interpretation ya katiba ni mo maundu maria tuko tukiona riu muno igoti-ini no toria my brother uga ni kwaheanirwo conservatory orders ri na njira nguhiri ni gu conserve status quo ati uria kurari no guo kuri uria kurari no guo gutari nginya riria turika atia turithikiriria cira uyu tutue itua na status quo ni ati Rigathi wa Gachagua niwe deputy president kiwatho ona riu niwe deputy president nginya igoti ria mbere thikiririe mateta make na ri determine ritue itua riuge ni unde twatue itua kana riri itua riri ratuirwo ni senate niri na kihoto kana ritire na kihoto uguo constitutionally legally deputy president wa bururi wa Kenya ni Rigathi wa Gachagua Kindiki ni cabinet secretary wa interior that is the status quo not kuga ati corona appointirwo legally na ke tuika sonin ndagithi na mbere gutuika ke CS wa interior to the constitution yugaga
deputy president no aheo wira ni president no asainwo ona gukorwo na ki na ministry na home affairs na ni that was actually one of the promise ya president agika campaign nyaugite ni ekuhe deputy president wake wira na ni akamune ministry kiatia arugamire uwo korwo Kindiki ni aratwikire substantive hihi the president no a choose kumo retain ario CS wa interior constitution ni ramwitikiria riu kiria kina thina ni haha woria kana hihi deputy president agikorwo ni gatho wa Gachagua ni ari na wira no arathi na mbere hau no ho riu hihi agikorwo na thina tondu wira wa deputy president constitutionally defined utuika ni wira uria ngiasainwo niki ni muteithiriria wa president uguo atangiasainwo wira ni president maybe through presidential nyamuisha executive order ndari wira defined principal assistant ni muteithia yani wira wothe uria mutongoria wa bururi arutaga no asainire u tiga riu mawira maria defined constitution agikorwo ni ekwenda riu ri president no assume tondu mundu tutirahota kurutithania wira ri ni ngumucokera mawira maria ndirekite atia ta wira wa guchea IBEC wira wa guchea development partners no amenya ni arahetwo ni arari na committee cia cabinet aracheaga ni ari na wira wa task force ya Njohi aratongoragia ni ari na mawira makahwa president no acokie mawira macio na masaidire either cabinet secretaries kana wabici yake tondu akiri na advisors advisor omwe ta Moses Kuria we no uko twarithia horo wa bara ya Njohi na mbere uguo it's most likely thaici mundu gwitwo rigatho wa Gachagua ndari na wira wa gwika atia tondu aside of the legal process we still have the political process direciria ri kwi CS ungitwo mucabanio rigatho wa Gachagua iki atia athie tawena ara kagwiciria ni arari na cabinet kaga gutuika ni nyarani gikiro ya cabinet ara kagwiciria kana wa Thursday twana thia full cabinet ni arekaga sub committee ya cabinet no aratongoragia no 10 ministers no amete no dirona tama o mangitikira gwika atia politically one hinya muno riu gwitwo mucemanio ni rigatho wa Gachagua meke atia governors aria twinao ni anini muno riu thaici mangirwo ma issue circular kana notice ya mucemanio kwa deputy president meke atia mathie that's the challenge we have uguo no tukore twina deputy president bururi-ini no ndari na wira ni araroka wabici no rumishamanio ya iria reka hihi ni mawakiri make na andu aria hihi marakimunyita mbaru makigeria ugwika atia no residence ya no constitutional resident niwe wikuo thaici kuria Harambee Annex niwe wikuo tondu on Friday ni aracokeirio security na tiothe tondu ni mekite application na ngwiciria ni guthikiririo muthi nigetha agicokerio ona residence ni tuonete kuria residence ni ta mahurumuritwo ni tuonete marori makiuma naki na indo one of the applications yari aruti ake a wira aria marugamirio mambe meke atia macokio tondu ni kwari na iteta ria ati marugamirio gutari mitaratara iria yagirire ya watho number 2 acokerio security yake number 3 agicokerio wabici no riu ono gicokerio wabici na igoti no riheane o ndacokerio wabici tondu legally niwe deputy president na agicokerio indo ndiroga besha no budget ya wabici citu cia thirikari umaga ki state house treasury na kwi mitaratara iria igeragirwo ndirona ta ona budget iria yasainirwo no iria sainwo na gutuike budget iria heo ri hihi ni yakuriha aruti a wira tondu nduri na wira uraruta wasainitwo ni president basically uraheo budget ya gwika atia ndungiheo budget ya thirikari ya gwika micemanio ya mawakiri yaku ndungiheo budget ya thirikari ya gwika micemanio na andu marakunyita mbaru uheagwo ya kuruta wira wake wa thirikari uguo ona budget yake no tuone agiconstrainwo akaheo hi budget ringi ya maybe allowances cia aruti a wira kuria aragithie tondu legally acio ni magire gwika atia mushara wake eguthi na mbere o kurihwo conservatory order ni ku preserve status quo
uria ararihagwo no eguthi na mbere gwika atia kurihwo riu kiria tungiona ri tondu ni ta mundu gukuingatite gwake waregera ki gwake ungiregera gwakwa Mike gwakwa mucii ngiuma ngatiga ndahinga nyumba ukunjeterera ha ingitiga ndahingira mai gutinda kuute thambite ingitiga ndahingira irio ni ukuhu riu that is the manipulation we might see na deputy president riu no akoe deputy president muhinju muno mikire-ini ya maundu tondu wabici yake ikahuthio royalty ya aruti a wira thirikari tha ici aria aratongoragia most of them governors na no amenya migaire itu ya mbia ona cia county ici cia devolution president ni aditaminaga muno ona discharge ya mbia icio kuma treasury na nikio onaga kwi county imwe irauga tutire turaririzirwo ki tondu politics ni ira determine muno na macio no mo mahitia well no tuguthi tukurite tondu devolution is very young tuguthi tukurite ni ugukora most of the governors marenda kuri na president ni undu waki wa funding ya devolved functions citagwo mahio hio na riu mbia cia itigagiikario tondu ni uguthi treasury kugira mbia ukamba kurio riu weri na ni turagikuonie na guku kirugarugari wakigira ki thirikari-ini itu uguo wiro uria muritu muno rari na deputy president tutingi expect riu akorwo akiuruta wiro functions iria arahetwo already politically ni mwao tondu itiheanagwo constitutionally iheanagwo politically through an executive and the president wa issue executive order umuthi na me withdraw ki rucio no akohe state department umuthi one nduraruta wira rucio ki atia either kuria sign no ahejenga no no ya Johi Ndeta jenga umuthi president ya gikara na cabinet yake na merane mundu uria raiguike na mugambo murimo wa kirima no ni Michael Jenga ni tumwasaine gutwarithia bara yake no ka task force me guthondeka na makuna mauge no watuika chairman na kuissue executive order utumwo gwa Kidiki tondu docket yo ikoragwo kwa interior uthie unengerwo ka budget kuma gikafu-ini kia confidential accounts na wabici na unengerwo thigari na county commission na mari guthikagiriria weta na mucemanio kona county commission na ku tondu kiondo kiri nakio agenda kwa saina wira o wothe he mundu uguo department icio irari na Rigathi wa Gachagua agenda gucia sign Kindiki o muthi which is what might politically happen no acia sign Kindiki tondu actually wira wa uhurani wa njohi ukoragwo docket-ini ya interior na nikio tongoragio ni macifu masabcifu andu a nyumba 10 na athuri a itura na riu county commissioners uguo no ere Kindiki ni gutwarithia wira uriku wira wa macani na kahwa no ere CS wa agriculture na tutiri twamumenya wega mukwenda muturehere andu atu mamenye no akwa munyuina etagwo mwihia tutiri twamumenya wega no wega tumamenye no amwasainire amwire nawe bare no yakahweka atia twarithia na mbere na niiri ni nie ndichiaga IBEC uguo governors mari ukaga guko tuka discuss devolution projects tuga channel bia projects icio gathienge katia urenda kuga president no ya sign oigere uri ni kuma mutheru micemanio na magavana ni yakwa very well no ya sign tondu president ni ahetwo mahinya maingi muno ni katiba okay uguo no kwa assume wira wake uria arekete atia arasainite then kiuria kinene gigoka atiriri muthuri tiriathe arakihururwira giti giki giake akorwo no igua ni ari hingirwo kabati ni ari roikara haria urinyua mai no riria ndacoka atiri undu muruta kuingirwo nginya kioro ni na ndamaka ni my brother akiaria uhoro wa gwithamba we no alika turia nini twahuraga wiki utari uramba muto na moko na maguru na twathambadio sana kwenda rio ni ndari gora makio ni gwithamba ngucia munene wa namba 2 no ikarero ugu ata utindane na tuwe I think he maundu maingi but on a serious note gwiciria ni wega turanie ndetwehia yuno ni handu akinyaga tukeheria andu aitu mwihoko-ini utara make sense na ndirauga uguo njuranitwo no ria deputy president we mwene araria and I'll give you an example ira ari kanitha ku gwitu Kiambu ira araugire iyo
augire atia augire president ya hoerwo augire tuhoerwo twina president augire president ya hoerwo ni manwe munene wa bururi no arahoerwo niki ni undu wa mathina maria andu menamo mambiririo na overtaxation. You are number 2, quote unquote, no ni raiga ni admit ntura overtax ya dunia rute magoti muno. Number 2, no ugatiriri the health system has collapsed. No na admission, that admission in itself ni rauga number 2 urorariho eko na nidi kwenda interpretation nyingi no twagirwo ni kwa jeru kura na niguo ndo itumaje kurani atiriri honestly ona tukirwaga niki exactly what are we fighting for niki turenda ni it is my considered opinion ati oro impeachment todo ni political, it is political. The legal bit neni ni muno na dai koragwo cast na ni ndaugire ha the other time ati mutongoria witu mutongoria wetagwo Rigathi Gachagua ndiraimire thibitari kindu kia mbere ugire ndukanjuragire ciana na akigweta andu na maritwa ndukanjurage ndirari wa gukua maita maigana meri. I think kugeria kunyithania the president uria wiho no rari munini wake ona ndio ne guru iri kutungihuthira tondu watho no guru senate yo twari na yari oguru andu akanitha ta mutungatiri to ndona ne na jeshi ningi na kiremba na bado na bet ninde cire andu mamenya na kiremba na tugira nukinye na bini du nani gaka akwa ninde ukana ndi menya wega ne gake no gozi andu magi ya homa auga ni tere gaka akwa ni ka homa kakiumira muru akiona gane mwatira hana uru so kaugatiriri. I think it is time adumaje kuyuria honestly speaking turathi atia na turorete na we ask ourselves the hard questions tondu muiku ni akua na mwihoko gathi na mwihoko but processes are moving kwa hivyo mwihoko watu mwihoko tali na moyo in this sense turaina mubira weekend you can make no na mubira kwa ndo ara turoragira na ni tondu supportaga Arsenal ni onagirwo muno ni maheagwo red card igi ko review ri mufira nduthia na mbere ito no ahe red card wero ru ni urani ndikumira ri VR gikaru rukoragwo ningi ukirwo thi ukaigiria ati namba yaku no ikaga o tukirwa VR kana tiguo mugo muvira korwo wikite atia urugamite no tuge ngangania wira ngangania ndari wira ngakurathie kutu but we must be realistic tukinya handu turani etiriri red card to ni ona ni riori red card no effect ya gukinya. Number 2, nake ni kugira na mundu ungi nake wigiririe bao witagwo Professor Kindiki aigiria bao ino ri yatuika angani haimana ka offside kanini karani dikoro bao we gituika ni ya clear ni yatuika bao na to iri gituika bao. I think that's where we are to state hiyo na ni twago nugu tuika realistic ta Kenya na muno mundu wa kirima andu wa kirima morani atiriri now that we are here na andu ani makinyite hari na ni marera no ria marera tondu ru tiura turugaga atia ngangano anga kwirwo ni mundu ragweta ritwa kaiga we ndukanjurage we Mike Jega ndukanjurage ndukanjuragire ciana ciakwa. I think that is the biggest statement ever engima kwe mundu na murata wa mundu rutiga andu mararutithania wira kana aimathi vitali and the first thing araiga ni maundu very huge no rikane nake president uria wiho riria ri DP no ugire ciugo icio na wikinya handu magikwa ndocio nimekire atia whether ni ririkana hindi gutie na impeachment but politically andu nimekite atia ni moranitwo kinyondo de president ro ari ho hea na maira kundu kungi na jirengi kugo nako gutie na legal process ino ri kana process ino yake watho ya impeachment yo na hindi ya deputy president makinyire handu magituika andu aya their relationship has collapsed absolutely nyamwira tu anagithungu cross the Rubicon na riu ingiaria ciugo ta icio jamba tena ndengitekia ndambiririe primary gacigi we sajiri gacigi primary we are ciugo icio. So basically this relationship gwisia nikinyete handu gegekatia no tugerie kumeteithiriria na guku no tugerie kuga maundu maingi but at some point we must be appreciative of what is the state of the relationship.
whether ni ukuheo wira kana ukuheo wira kana ndugwika atia. Mike no ukijira ni ukura mutumia waku ukimwira we wacoka nyumba no gukunina kana nwendete kunina kana nwendete gwika atia, njoke ni ndimunyithanie. Ona igikodi muhunjio ri kuona ni njui Bible irauga till death. Ne gugasha ne guga ndwa arire katobe tumaririe we boy uikara ha na uikara ha tobe tushire ciro riku na ndirego guo ndina gitio kinene muno, because we refuse to be realistic sometimes na tukapeg maundu maitu na hope itaronekana tuka waste a lot of our energy turogorerie hope yo na mwihoko na mitaratara na kumena mundu ati tondu ni ariama wega wa guku tutimakaga mundu ne ukumena kana ne ukwenda no muhaka twire andu ituma tumere atirire kei tutiga gukorwo na hope itara make sense, especially akuro His Excellency Gachagua no radio re araria tikuigwa turaigwa rumors now to call the rumors we can associate it, we can just dismiss it as rumors, but I think this relationship, my honest opinion, crossed the Rubicon. Tushoke gushoke tugoro hanini aka identify maundu meri yes maralizonate na mwiki of attack exactly tatu kiali tunajega tutara jega ni ora horo 2.75% Yukuma udi namba. Niyo yogo. Housing niyo ndo akirire. Yo watu tiara gia muno. Yo itago gashina. Gashina otakwa yabire kuturinga. Gwathi igoti ndire. Twachereirwo bweri obwe. Riu gashina atukorire na mieri eri 3%. Agacoka koiga magoti na agacoka kuga system. So ararwirira akiri igoti-ini niki eko face ya opposition ekatu assume total wewe kwa twikatire technicalities iciri aneneta kwa batia mbere agatwara kau karokija Supreme Court kagacokero kangi githagara ko inigi kiri then Deputy President arethaki igoti-ini ni da oria kuri darora he undu uria munene muno hando haha ni uhoro wa future yake. I think to me that is a critical bit. Tondu ririkana ugithoma article 75 of the constitution ugirutwo wira-ini we state officer na state officer ni mundu wira wake uwetetwo katiba-ini ugirutwo wira-ini waku as a state officer no rutwo ni itumi na among them issue mwira arutithirie Deputy President wira-ini doge koro we eligible kana doge koro ugetekirika gukorwo we muruti wira wa muingi ona chairman wa munada wa muingi doge tweka rauga togweketwo impeachment riu togweketwo ogwo arutitwo na itumiri muno ni itumiria cietumetwo arutwo wira-ini ya doge heo wira wa muingi onoriku doge rugamo na gitikiriku na tithiko igire tithiko ithatu forever you become ineligible. Ya na no katiba itu unfortunately ireugaga we governor na harugongori watho ugithoma seka Anti-Corruption Economic Crimes Act yugaga no uye mbeca icio uthie EACC muiguithanie ucokie ciemaita meri na ukirihe iria ingi ugukorwo twirirwo cigana ona uikareja miaka 10 ningi ucoka wira no ingato miaka 10 nduturari horo ariri the discrepancies ya kimawatho na katiba ati the issue ya mundu ria twago na riu tukwenda riri tujie kwiyuria atiriri andu na medical maundu maya katiba-ini ri meciragia state officer aguno ukwe mundu uriku do you know aga matieciragia ni mukenya na riu gwiciria ni ndandu maranjia kuona we ni we mukenya jamba ya wira ngiuma haha na tina uru na ni njokeraga ha uthii rugame haria we minister rugame haria uguo harakirwo fetro ino ha kwina hanyu matindehete kugo ndingi magathi ndingi magweta ha urugame wige kimanage hau uguo we minister ri urugame thugume hau ri kionagwo ni andu nduri wira tondu no wahe no wauma wira office yaku ira wina ogitio na waumithia wewe yumithia gitio we mwenyewe ugu kuratuika waguno gukorwo kirutwo wira na ndukanacoke wira bata ita ingikorwo ni gugithukumira nitikurora no tugathi kurania kana ni kurora nano ati waruga mawiteithie ukionekana muingi ukionana muingi nduri ngano ni kunyuita ire aria manyuaga icio ciikaga andu uguo o ire ajao exactly tukaruga atiriri
katiba ĩno rĩ twathondekaga rĩ ũhoro wa mwĩkĩro wa maũndũ wa ruti a wĩra thirikari na marĩa macavagia andũ rĩ nĩ arongoreirie gĩkĩro kĩnene mũno kĩa mwĩkĩro wa maũndũ na nĩkĩo ũrona andũ maramaka nĩ maũndũ. What we are saying it to me, the deputy president kĩrĩa ara fight to me ultimately the bigger picture nĩ atĩ no ekore handũ atakarũgama kĩndũ thĩinĩ wa bũrũri, no ekorerere status quo ĩno ĩrerwo ekore o magoti-inĩ no impeachment nayo ĩrĩ oho 2027. Ndagĩka atĩrĩrĩ igoti ndwĩ no rĩtue nĩ waimire na nĩ warutirwo tondũ hena application ici application taru order ĩno ĩho rĩ hena application ya kũmĩ set aside ĩyo ya kuga deputy president Kindiki ndagatuĩke designate ndagatuĩke nĩ ehera ndagatuĩke nĩ atuĩka sworn in umenye gisetwa side na ikitikirika kundu guothe ri ni atuika sworn in bado former deputy president o kana impeach deputy president Gachagua aratigwo igoti-ini akiuga ndiarutirwo wega issue tine kana ni replace kana ndana replace issue ni igoti rithikiririe kana ni arutirwo wega kana arutirwo na mitaratara kana grounds iria cia murutire ri imwe ni cia approvirwo standard of proof ni yakinyanire haria yagirire kana he watho wake wavunjirwo kana ni atia no igwa ni eherire riu hau neho karugano kari ati angienda kupasiwe yo to its logical conclusion tondu yo niyo aratuma future yake ya gisiasa na muikarira wake ta mundu wa mu Kenya wendete politics na kurutira andu muingi wira kana ni akahota kuruta wira ucio. That is the biggest issue to me. It is not about ati kurathiete kana kurorete nako na time igakorwo yo essence tondu riu time nayo ri ori ratindika na maundu no na githurano no kirakuhiriria kugo ne ona igoti ne dugire ha ona igoti ri igoti-ini for lack of a better way of putting it ni judiciary itona oru igoti-ini gicirithia tondu maundu maingi muno mekumira haha ri ni megutuma judiciary onekane kana ni ra make sense ni rugamite na murugamo wao kana rorete naku kana ni independent maundu macio mothe ni meguthii makiyumiragia tutanathi kule macharia hena andu maroiga atiriri yes ukwagweta kigeranio kinene kure judiciary ruga atiriri ati ona njenga ona gwathio kuri okago okaciroro uguo kandiko thĩinĩ wa high court ati Kindiki ndagĩtuĩka sworn in chief justice hau kwĩna cira thĩinĩ wa magoti make ati ndangĩrũgamĩrĩra tondũ nĩtakuonania nĩagarara igoti rĩake rĩrĩa arũgamĩrĩire aya niho hi marorete kakaunu kwa cira karia marorete ati gutire hindi hihi chief justice angiuka ku witness swearing in kwina macira magoti na mbere marathi na mbere ndangĩtĩkĩra na it will not happen tondu ririkana ndũngĩtuĩka sworn in with deputy president na negotiate tukwaria horo assumption of office tondu andũ mara confuse assumption of office act irehagwo ni article 141 ya president gitikia president na assumption of office ya mundu gukorwo ni arutwo na njira ya deputy president ararutirwo na gugokongi. It's a fundamentally different there are different things they are negotiating to ukira tugithie na mbere, but the truth is dirikana swearing in ya deputy president under article 148 no mwakeri witness on chief justice kana deputy chief justice na eko ni mundu wetagwo kuhitithio kuri oath kana affirmation iriko ni chief registrar judiciary na Mike Jega we gucio ngeka oath affirmation ni kuga nduri na ukristiano thiini waku nira oath na affirmation si utigano kugo no ukoro ni oath kana ni affirmation no na thindo nikiweka Biblia chini wewe wa Biblia ni wakirikano nenda muhe ndaika hanini tuikerie tondu kiuria giakwa ni gukimaanisha uhoro ni muraihu tondu gukiumo haha ugathio guku gukiumo igoti ria gucokia cira riko nyingi kurithio nginya supreme tondu tariu ri githe matithiete court of appeal kuma court of appeal nyingi maheo thiko cia guthikiriria nyingi kungithie court of appeal uphold atia majaji mathikiririe nyingi uthio supreme no akurikana also supreme court ndetekagira macira mo no amaka wa BOT leave
ti appeal cio the igua ti ate maike tuika hahate ndara kugurira idathi riu I for idathi uthi appeal supreme na ndira this is not that important but it's also good nituli kinya handu turutwanjie kwaria magoti matiganite na appeal cia kinya kuniri kuikinyaga niri kuitetikiraga na igoti riria nguru kuruta wira uri kuna riria riki yes meanwhile nyingi kiuria kinene ni ati thiini wa horo wothe ona cira uria guo nduri urambiriria tuikirie soke kaida tari kunene Iri seseni ya Inoro TV irakungwira gukura na irungu ringi ria mwaka ungi ni turagucokeria ngatho we mwiroreri witu onawe wonjorithagia na ithui ni undu wa gututua seseni ya TV namba imwe ya Gikuyu na namba igiri guku bururi-ini na ni undu ucio Jumaa ya tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu ni ukanyitanira na ithui amu tugakorwo kuria Maragi Primary School kaunti-ini ya Murang'a tugikurehera free medical camp kwambiriria thinacara cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini amukira motungata ma guthimwo mirimu ta hypertension, blood sugar, cancer, HIV na mirimu ingi mingi. Ugima waku mwega wa mwiri ni uigiririki witu ukauthũrimwo na urigitwo hatari marihi. Expect kushinda? Nilikuwa tu najaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Citizen Duka, the home of discount. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. During COVID nilipoteza biashara yangu na pia marriage yangu. Mimi naitwa Jane na Tala wameniokolea sana. After kupata hiyo pesa nilinunua nguo, nikauza, nikapata profit, nikaongezea stock na nikanunua viatu. Saizi naweza lipa loan on time na hata nibaki na savings. Asante sana Tala. Tala, tunawaaminia. Murimu wa kansa ungimenyekana tene ni urigitagwo na njira ya uhuthu. Mweri-ini wa 10 oya ikinya ria guthie thibitari-ini iria gukuhiriirie niguo thurimwo unyite itemi bara-ini ya kuhurana na murimu uyu wa kansa. Ndomereri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services ni tugwiciragia. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City all in one incredible trip.
Enjoy it all in 5 days, starting from 1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. nä ngatho må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä nä ndäramenyithio atä igoti ngwä nä kwanjä rä ria maranjä rä ria kå kaira gatarä kå nene nä tå gå korwo tå gä thiä kå ä mwe kwä mwe mwageithio må no nä Alice Jao wa Prince tagwo Dr. Cat Twagitheka muno. Etagwo Dr. Cat. David Kariuki asante sana kauga the relationship is gone, done, broken, untrustworthy, unrepairable. Yes, exactly. Kuwa kauga leo ni horo muthiru oyo. Jamba na baadhi na agaithio ni GK. Ni GK. Very nice. Akijira ate ndeto cici agithirare no tugukethana ona ninge twaria na mubunge wakwa ngitonya ngimurio goka ajira hoya maudu bra twe gukureka tobete kwa kuria kiria tago mheshimiwa Njoroge wa Inaina cieni na ninge no agithio ne Ndereti kagucia ana kijana wega andu maikare makirumagira maudu mara mathi na mbere Prince utara ko na arikiurie hendu maruga atiriri mawakiri ni mara advise deputy president ule kwagirire kione kimwe tu ndeto cira tigage kuyoha tondu nita mariona mwehoko hihi president ni marikarathi na munini wake maiguane kana hihi ndu merwa atiriri ati kava Kenya kire mutumire tondu nitakuona ici ni tondu noigwa ne uma thibitari ni arugama atakufucia kauga ndawa kuheo ciana ciakwa karia ni waigua ningi ekiambu kwa njenga uhorogi over taxation riu ri aikuyu meke ati ari na hari uhoro na ria mwisho ri igitigi kia deputy president njenga ri wai andu ni mari uragia igitigi kini kia bata niki giki itondo no tuona ciumia igire no horo cio thire either ni uke ode ujira kama pase ni wega thengi muno na ni wega kwiuria ciuria nditu muno tondu tu ihinda-ini iritu ni wega wiuria the hard questions na we accept the hard truth toguo mheshimiwa wakiri Munyui yauga tuwega tuthi na mbere kuhe andu aitu mwihoko gutari ma area iho ni ati angikorwo ciugo iria iraumire kandua ka deputy president hindi arari thibitari no menye muthenya ucio bururi ni weroreire muno tondu bururi wothe uma macuja andu ona matire wira mekwambite kwirorera ndumiriri ya mutongoria wa bururi na mone uria guguthi na mone no deputy president makiona deputy president au mathutha wa muthamaki kamurango ga thibitari to meciragia kuria macuja ni kuo kindikie gwika atia ekurugurio no makiona ndari aratuika na hau niho mangiamenyeire atiriri pio deputy president tikindiki tondu president yari na rutha rwa kuhe kindiki ona atari sworn in protocol kumwitikiria kumwe andu mone iya ni gucenje etirwo ni musaria uguo ni kuga atiriri gitikia deputy president mundu uria waikarire na uria wikarire acokire kumira kamurango ga thibitari waini kuria kere na kiaria ciugo ciari nditu muno ati niona ni ndenda kuragwo ni ndekiragirwo thumu kuria githumo ona hindi no turari Nyiriri kuria andu matumitwo moke meke atia na mathikiririe na gikiaria ndeto ciari ndeto icio ni ndeto personal muno no aracihe muingi nigetha muingi wambie gwika atia gwicurania na gwitwira matua angikorwo uguo niguo kwari na nitugwitikia muno ati tondu augaga ni truthful men uguo niguo kwari kihiko kiao ni gikuo ni githiru athiri andu mareka atia hihi mwihoko uria tungihea Kenya ndungiuma igoti-ini no uria tugaga siasa citu cia bururi ri itire hadafu anything can happen in politics kwera thoni cia rume cia igoti tutieciragia Raila Odinga no makorwo magika atia makirutithania wira na William Ruto
tutieciragia William Ruto no makoma makirutithania wira na Raila Odinga na mundu gwitwo Joho no riu siasa citu ni tuona maundu mariku na icio ikoragwo i personal politics, personal interest kungigakinya handu interest cia andu emerge no maeke atia no macokanwo no ti haha miaka eno iri na nĩ wega kwĩra Kenya cira ũrĩa wigoti-inĩ wa deputy president hau twarĩkĩrĩria ndũrĩ ũrambĩrĩria haha nĩ harĩa wonaga imwana ciathiĩ ikĩrwa ciaiganagĩra njata tharia ũkona gĩacoka na thutha atĩ no niĩ no ngũgũthe niĩ ngũkũgũtha kaco hau nĩho tũtirĩ tũrambĩrĩria kĩ cira rĩu nĩ applications irathikĩrĩrio na applications tari wino irarehete mwaki muno ya majaji ya atatu Frida Mugambi na Eric na mundu witwa Anthony Murima mararega kwi recuse iratwarwa appeal iyo no nyende kwira Kenya iyo tugukurania nayo nginya ki nginya Supreme tondu application ya mutongoria wa bururi iri yaregirwo nake president athiite kuga atiriri High Court ndiri na ki na hinya wa guthikiriria cira uyu wagire guthie direct Supreme na rigoti rikiuga twiki twina hinya wa guthikiriria uguo ni tuguthikire uguo angiko president ni erado Supreme Court niyo ina hinya wa guthikiriria ri meaning application ino iguthie appeal ginya ki ginya Supreme Court hihi tutiwe kana application ya president ni ku defeat ino atwarite ya kuhoya metikirio conservative elders cieherio mehitithia Kidiki nigetha bururi ugithiage naki na mbere argument yao ni ati bururi uthiage na mbere ciro igieka atia no ru bottlenecks iria iho ni kuri katiba itu interpretation ni atigire clauses nyingi muno andu mataure na oguo na mawakiri maingi bigoti-ini mitaurire hana atia uguo oguo no urataura kuringana na urakuriha kuringana na wi mwena uriku no urihitwo atia na no urakuriha riu ri hekiugo agweta Chief Justice ndari araria kuga atiriri ni ni ndadelegate powers tondu powers hianitwo kwi Chief Justice ni katiba no igoti rirataurire rauga ati this is an administrative process uguo Chief Justice atari ho deputy Chief Justice no eke atia no riu ni ngeyuria ta wakiri na no guo mawakiri ma deputy president mayeyuria president angikorwo ni umagara thie bururi ungi conference deputy president atigwo giti-ini ri ena hinya wa kwamura cabinet akore kwina mathenya marari ma cabinet kana hena task force ire ndaguthondekwo ena hinya we wa gwika atia keturungarungi ha wakaidia president acokete no ginya president proclaim au yatiriri ndirahete deputy president hinya wa gwika atia wa gwika uguo application ino ni ndireciria ni guthie ginya Supreme ginya riria Chief Justice we mwenyewe aliuga na kanua gake ni ni ndadelegate ki this mandate otherwise my deputy mawakiria deputy president matiriganira ginya we mwenyewe auge na kumuhateka maramuhateka ni gutindikiriria no riri kiria ndireciria ni ku exploit all legal avenues na riria twiri ha Mike ni ndakuire deputy president kiria rekana niho wakiri auga ni kwigurira ihinda ria kiuteti arenda lifeline yake werigi ona ndakiri na bata na wira ucio tondu ni amenya ndeheo no ni arenda rucio rwake rutherio ni igoti na hihi one of the ways magi exploit ni gukorwo na applications iria cia igoti ni nyingi muno it's about 60 they are about 60 they are about 60 cithiite irehetwo nginya cia mawira ciothe gutirite guthikiririo nyambo 50 cira wothe wi igoti-ini ni uthikagiririo ona ungikorwo igoti rigatua ni watera igoti ihinda riario na rikuhure faini no nginya rikuhe ihinda ria gugika atia ria guguthikiriria matige corruption mothe meru atiriri cira ni uyu no tutire na muciri na niho akiri rauga atiriri igoti riramba gwicirithia tondu na riu tutire turagia na muciri wa cira uriku ona ma collapse no nginya tugie na bench panel no nginya iconstitute uria andu ayo the meko igane agreeable to all parties nao mawakiriri kiria kiratuma mage kwi recuse tondu magiuga uguo mwatuthitangira niguo ri ona one mehaka ki maroro na ni mahaka judiciary maroro okay uguo mawakiri Chief Justice ni afatie kwaria
ni afatire we kwaria auge ati actually ona korwa andikire marwa hindi auge ni ni ndadelegate and that panel was constitutionally empaneled ciro cio ngithiite kiura ki na mbere no riu ri I don't know ndungimenya kana gutiri kundu gutari politics yako nginya igoti-ini itatu zetre na sore ndio kandaro ga mbere ya drama utatunya uri ketu tuikie ritho okay igoti-ini okorora tu no korora tu ne haya ni megotu andu maroiga atiriri kahiko ina mitukia ati ona deputy chief justice ni angehitithirie actually niguo ndiciragia giki akirite kire acho no ko na tobaraga ko ndwarari tondu acho ke twamuona ninge makanda abawe no wega riri no wega turore horo wa igoti differently chief justice tiga ikomo expect yoka ta media akagwa ndiratumira mic na ndirekire ate horo wa mwikiro wa mawira wa judiciary we no tiganu hani na siasa na ni raririkano na hema rwa mandikitwo gucia na mwena wa deputy president igotire timu vago na marwa true no mwaka weke nyamufomo ya niguo madeto yako kono ndalithikiririo so to me the issue of empaneling tondu igotire no twae kwa horo hayo kana deputy chief justice na hinyocio kana ndari it is not about kana ni akararirie deputy chief justice tondu ru agi kana kuonania muneno wake atari ho ndeto-ini ori mutirakiuga ati ni insubordination gano ndu tocio that is not the issue is one na hinyo ahetwo wiro rutharu rwa kuruta wiro ucio ni muneno wake ri kana gikatiba ni interpretation ya katiba kana ni agirwo no gukorwo akiruta wiro uriku ucio hati horo wa kuga kana ni marakararania kana ni hithite kana ni andararia kana ni agiugire ni ndimwete wira ona agiukira uge ni ndiramwirite kugwa no muhaka ciro ri kurwa atiriri watho ni gwitikiritie we kumuhe rutha rutaru ogwo uga no tuge katiba ri deputy president dage appoint minister kana afute no judiciary ni gwihana that is the question that is being etwarete ciro kinya court of appeal na of course ni gwetuo igotiria mbere high court ri ni riraturira uga deputy chief justice ena hinya wake watho na katiba ko empanel koguo ithu twi haha wira-ini katiba ni rarumiriro ni wega u clarify how at the expective justice a speech kana marwa kwandikira anybody the country the issue is not kana the issue is not about kana rutha rurariho the issue is watho ni witikiritie katiba ni tireciria wakiri ona tuketwa betro igotini tuone uria kurathie na mbere ni njui katuigira tuigue niho hau ni hindi maranjiriria oro wothe ni tuko tukiguthuka kuo to ni kurikira ndenda turikie tutengere igotini tukiigwe ni atia kuhana tondu bururi wothe niguo urorete heka undu kuga tukirikire ndreciria kiria kiratumire issue ino etuike cira tondu chief justice ndari areheheria ati ni mwene itua ririku na ndari aretikira ati ni mwene itua ririku no ni ngwiciriria onake chief justice ni ararora rucio tondu itua riria gatua ri gutuika president ingitikiria njuge ni tutiuri igoti rigatua no itua riri ringithie appeal ina majaji mugwanja no matue ati empaneling yari njega kana ndiari ki ingituika ndiari njega ri riu twacoka haria akiri arauga ni insubordination tondu appeal tutiwe gatua ati gatua kan the paneling was good or not good katuigira itwa-ini riria athuri ngatho thayo muingi asante sana muthuri na njekadero ati muhana ina muno ati muri inywe kwa hiyo tukora kuma thaa inya kinya thaa thita ina wa radio inoro tabara itu ya ukera thaa inya kinya thaa thita cia utuko asante sana kai tuthie mwe kwa mwe ginya kuri igoti-ini mutindie thayo mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.